Kinjira Waithira hena nyumba irakagwo ni muigai wa Njoroge o haria Kamakis. Na ene bawarendia ici cia ma waste arikia gwaka na ndena bata nacio. Koguo akinjira ebu kibia hamba ngari ino yakwa ngutware nginya ho. Ngikihamba ngari yake na tugithie na ngikiona mbao mabao mathaka muno, mbao nyingi piu ciari rori 3. Muigai wa Njoroge thengio muno tondu ni waheire ni wanyendeirie, ti kuhe waheire no ni wanyendeirie, no thiini wa rori ni icio 3 ri wanyendeirie 10,000. Wow. Muigai wa, that was my first time kugeithia muigai wa Njoroge. Mugikaru nake biashara hapa kwa hapa. Haha muigai wa Njoroge na utakirore nie riu tukinegotiate na muigai. Tugike riu muigai agikinjira mbao ici ni ndakwenda 10,000 kumicio the ukue hata ukue uthie nacio. Ni ndio kana ni gukindora akindorithia akiona arema muingi. Eyo, vipi jamaa? Karibu sana ndani ya Mshefa TV na mimi ni wako Mshefa Bamkuu. Ikiwa ni televisheni ambayo inakuletea burudani na matukio mahali popote ambapo ulipo, as long as uko na simu ya smartphone. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kunitazama, hakikisha umesubscribe na uweze kubonyeza alama ya kengele ili anytime na kuwekea show mpya aisee unakuwa wa kwanza kujuzwa. Au sio? Siku ya leo kama leo nimekuja kumtembelea huyu dada hapa ambaye ni mwanamke bomba, atupigie story yake tuweze kujuana kiundani kabisa. Mambo vipi? Poa sana. Niki wake na uguo. Na niguo kwina heho. Tiko kihuna kwa mwanamke bomba no nginya gaikarage chonje. Nikuhuna i? Haya mere uria witagwo na wikaga atia? Okay. Maritwa makwa njitagwo Edith. Kana ungenda kunania no njite Edi. Edi. Yeah. Wow. Uko turiri gwitagwo atia? Uko gwitagwo Lang'ata. Infinity. Yeah. No andu no mecirie ni Lang'ata iri ingi yana kuri uguo. Ino ni Lang'ata no andu aria maruta mendirie Lang'ata cemetery ri no mendetie guku. So that one is Lang'ata phase 1. Okay. Kuna Lang'ata ingine phase 2 neno phase 3. Wow. Yeah. Riu ri ndagwita mwanamke bomba, andu no mende kumenya ndagwita mwanamke bomba niki ni atia wikaga tatu history yaku utwire kuria umite ni atia wikaga story gaku kuria ukurire. Okay. Yes, as we interact. Okay. Ni hamaritwa makwa ni mwakigwa ndamwira njitagwo Edith ama Edi. Kiria moigwa mundu uyu anjitira mwanamke bomba ni haria nyumite. Nimetoka Bari mpaka mahali nimefika. Koguo ingitua kwambiriria kumuhe story yakwa kuma haria nyumite ri ni haraihu muno. Haraihu fiu. Iyo niyo tuya nikio tuwi haha. Okay. Nie ne ruta mawira maingi muno. Na otaguo moigwa nderwo njuge uria njikaga ri ona ndio ingiambiriria ku tabo twiri atiriri uciarirwo mwena uriku? Okay, haguciarirwo ri guciarwo ndaciarirwo guku Nairobi. Bontao. Yeah. De Bontao. Guku Nairobi kuria gwetagwo Ngara. Kuria thibitari no itagwo ikubwa sana inaitwa Pumwani Hospital. Me born from Pumwani Hospital. Riu otore mwakiguaga andu atene mami mahikagio o mundu akao kuruta wira ugacokio gicagi. So my mom was working at museum. Na kuma gukorwe museum akihika ni agicokirio gicagi. Yes. Ni muthuri wa Murang'a. Agakira mate indo cia muthuri. Agakira mate indo cia muthuri kuria Murang'a. Yes. Na ni agithire. Tugigithio na ithuĩ twagiciarirwo Ngara ri. Tugikirwo back to Shago. Mugithie Murang'a. Tugigithie Murang'a. Mugithomera Murang'a. Tugithomera Murang'a. No gucoka atia Nairobi? Riu Nairobi ri ndacoka muthenya umwe wa mithenya ri nie ngigikorwo ni ndakihikire ngihikio ni kanda yari ho ndaihu muno thaka muno ona ndamiona ri nakwira ma nie riu ndakihika ri
ngigitwarwo ngigeikaranga kuu gicagi-ini uguo kanda yarĩ ho thomu ma kanda thomu ya gukatia na githungu na githungu kanda nginya umuthi ni ndimicariutaga niwe ithe wa ciana ciakwa tugigikarania tugikigia twana kinya ndagika ingi ya muthia ngigia kana gakwa tondu ndina kairetu kamwe na ihĩ igĩrĩ riu muthenya umwe wa mithenya ri ndakigia nda ya kahĩ gaka kanini ri tugikirana atiriri tutigagiikare guku gicagi tuthie tukamathire kuraihu muri ona kanda yaku turi ona kanda yakwa na njambe ngucokie thutha hanini ri tucoke tuwere story hau ri hena handu ukunjirite riria njukire wanjira atiriri mundu uyu akuhikitie wi under age tuhe icio tuhe icio ndahikitio ndi under 18 kairitu kari ho kanini muno ka miaka okay no njigue thoni kumigweta tuire but at that time I was going 16 years. What? Yeah. Ulikuwa 15 ulikuwa na 16? Yeah, nilikuwa naenda 16. Okay. Na my dad ni akirakarire muno na agitutengerithia biu na migui nginya kundu twatimagira kuria borithi. What do you mean? Yes. Kanda ndikunyitwo? Kanda ni yakorirwo ni cibu. Na tugigithie na cibu. Agithie na cibu igithie gikiurio ciuria nyingi na gikiheana kanyamu na nie ngitwo tugigithie riu tugigithondeka maundu nginya kibande ngituika ni ngukiona ngikiheo ka waiting card riu hau niho ndahotire kuwin na muthuri wakwa na ni ndagerithie juu chini tondu ni ndamwendete ndiamuhikiire ati itakumwenda no amwendete ni ndamwendete riu kumanagia na hau ri tugikioya na tugigicoka mugiuka Nairobi riu tugukinyitia gwauka Nairobi tutiakirikania kuria riu twakiambite gugitengerio tugagithi kuria gwa cibu whatever gakihana ta arenda gukamatwo no riu ni ndakirire ihi my dad arakarite muno no ni undu riu ni twagithire cibu agicoterwo kanyamu kanini ri tugigithie uguo maundu uria mani ukioi Kenya uria gikoragwo ihana riu tiguo riu twagicokire riu tugiikarania although no twagikaranitie kahinda kau tugiuka nigetha twambiririe my dad kurakara my mom ndui kurehe maundu maingi tondu akiri okaire tuga cukuru na riu ri aiko wahika we na miaka 15 ugithi 16 ri ni kuona githomo ni wa baba gikatisha na mundu ri ni mundu muthomu muno mucoka mutwarane atia riu okay kumanagia na hau ri mundu uri one muthomu uguo ri ni anjoire uguo ndahanaga na ngekinjira ndukamake reke tuthie na mbere na kumenya kana ni uguthoma kana tuguthoma koguo riu niguo ndakianjiriirie riu guthiaga cukuru ngiambiriria guthomithagio outside no riu ndikwamba gugithie tondu riu ndukiramenya riu muiritu egukihika ndunake rimwe sometimes mundu akihika ri maundu maingi ni machangiaga ungikorwo wina maundu mangi me thiini waku ri koguo riu nona riu ngiona cukuru gucoka no hinya so I waited until I gave birth. Okay. Ya my first born. Ngikigia kahi tugigithie uguo riu twagithire maundu ma cukuru tukiambiriria kwaririria ndui tukiambia kuhana ta turaingaingira uguo maundu macio kinyagia hagikinya handu riu biashara nayo kinene hana ikimata biu o tugithomithanagia ndui maundu macio na ni biashara iriku muka kuruta Nairobi ndio biashara ya Nairobi ri yari ya mbao mwendagia mbao kinda hardware uguo twendagia mbao wale na mbao nyingi muno twendagia twaigite kiwira githaka biu na hindio ni mwena uriku twaigite mwena wa Rwai tigukiuga njambe ukwo makiri na kanyamu tondu ariri mukuma gicagi na muke muige kiwira ta kiu Nairobi atia aca hindi yo twari kiria ri hindi yo twari gicagi ri hindi yo twanyitanire twitwo mundu tunini ri ari biashara-ini na niguo twambiriirie wira tukiambia kuruta wira wa biashara na Ngai agitwenda muno agituhe viva koguo ni twarutire biashara ikineneha na biashara ya neneha turi o kuria twarutagira kuu gicagi ri akora ni maiguire uru muno because twarutaga wira nginya ni twahetwo wira ni andu a Pembe Pembe unga ya Pembe magatuhe wira tukamatwaragira mbembe na tukiambia kumatwaragira mbembe no hau Ngai agituririkana niguo hokire kiundu ngiamba ngihana ta nda paralyze mwena umwe. What do you mean?
ngihana ta nda paralyze mwena umwe turi o kuu Mwea. Niguo riu gwitũ ACK Kirinyaga twageire na crusade ngithie ngihoya. Kwanyu ni Kirinyaga? Aca. O riu ni kuria mwagithamĩire? Ni kuria riu twathamĩire. Twathamĩra Kirinyaga riu kuu nikuo ngukwiraga riu ndatwikire ngioka ngiparalyze mwena umwe ngikara 3 days. Gwitũ kwari na crusade ngioka ngihoerwo na ngihona. Kariki giekikite? Ni ona ndioi. Sijaijua mpaka wa leo. Ni ndamenya nginyagia muthenya wa umuthi. Niguo riu ndambiriirie nie tondu ni ndakurite ndathiaga ni ndahoyaga ndari o muhoi ona ndio kanini. Ndathiaga ongihoyaga na ngeraga muthuri wakwa kundu guku tikwega. Kundu guku tikwega. Riu nake akanjiraga riu tugwika atia no nginya tondu guku no kuo gwitu na ni twakite ri tutakahuku. Riu hindi ria Ngai atuheire favor na tukigia na indo tukigia na marori. Nginya rori? Yes, we had 3 lorries. Wow. Yes. Tukigia rori, tukigia nyumba, tugiaka manyumba, Ngai agiturathima, tukigia migunda, ploti. Ngai agiturathima. Riu kumanagia na hau kuringana uria gwaikarire ri. Muthenya mwe wa mithenya ni ndokirire ndathie wira-ini haria ndarutaga wira wa nduka. Ngikora kuiyuritwo ni cobwebs. Ngirigwo cobwebs ici ri cioka nikigwathi. Na ti wira murahingite? Ti wira turahingite. Ni urahingurite ira? Heya. Ni ndirahingurite ira. Okay. Ndathie kuhingura wira ngikora kuiyurite cobwebs. Ngirigwo atiriri guku niki kwathie. Ngiririkanaga story karia ga gukua mwena umwe. Ngiuria atiriri kai kundu guku kurathie atia. Niguo nderire muthuri wakwa he kundu guku ti kwega. Nie ndirona guku Kirinyaga turi ta kwina maundu mega. Twigikara uguo. Niguo riu muthenya ngithie kuhingura wira ri ndatunganaga na cobwebs. Na ni urarutite ingi ira? Na ni ndirarutite ingi ira. Na ndatinda kuu ndahitia hinga thie ranji kana thie ngure kindu ri ngicoka ringi ri ukora cobwebs ciaumaga ku? Ni urikara uguo kieyuria? Ni niguo ndeyuragia atiriri akira ngoria atiriri kai kundu guku uthiaga atia kai mucii wa Kirinyaga ri kai kuhoyagwo Ngai uriku. Riu spiritually ndambiriirie kugeria kwiyuria niki nginya ngonaga ta kuri undu urathie na mbere no ndiaguuragirio ndiario mukuru kio ho ndiaguuragirio niki kurathie na mbere. Yes. We riu ri mugucoka mume ni mukuma Kirinyaga kana muguikara okuo? Okay. Riu hindi ria twambiriirie kuona macobwebs ri ndahoya biu ni mambire guthia. Na tondu hindi iyo niguo gwakoretwo kwauma golden oils. Ma golden zitagwo atia fresh fry mafuta. Ma golden oils. Maya ma kiria ici maguta maya ma mai ndamona salad ya salad. Niguo gwakoretwo kwauma rina whatever. Nie ndio kuria mbia ciaumire. Ciukaga ikandunga kimutungi kiria gia 20 liters. Magaiteka mothe. Hai. Wathi ugakora mutu wa ngano twa. Maguta waigite nduka-ini makaiyura ugakora mothe ni mature. Koguo riu ukihingura nduka uratungana na maguta maitikite ta mai. Mutungi 20 liters. Nyingi biu tondu twendagia na wholesale. Ugakora nginya mitu itikite kuu ni ta andu marathakagira kuu. Andu ma Kirinyaga bai. We atia ni oru. Mugucoka mume atia kuu? Riu niki kia murutire kuu? Okay, riu kiria gia turutire kuu ri ni uria maundu maikarire na uria mathire makihanaga tondu twacokire customer iria ciaraga gwitu raini ri igioka kugura indo ri igitinia. Ni matiga guka biu ri tondu riu maguta maitika ri twageragia tugathie ithuĩ twari arata na Equity Bank. So twathiaga ithuĩ tukageria tugacoka Equity tugathie tukoya kanyamu kanini tugoka tugastock nduka. Koguo riu tukiona riu ndagika ya mwisho ni kwaga customers. Ni muthenya umwe ugakorwo urathukumaga 100 kana 200 urathukuma ciringi 200. Yes, it's true. Ikibidi mwehere kuu biu. Ni ngira muthuri wakwa riu kundu ta guku ri twatigario gukua.
no nä twaninärwo wä ra customer nä ciathira koguo rä u kä rä a kä ngä gä gå ka nä kä no ngagä kuo rä no ngagä kuo ngä mwä ra gå gå twaikara tå tegå gä tigana tå tegå gä ikarania niguo kila mtu aende njia zake tukufe ama mambo ingine ifanyike na hivyo ndivyo ilienda rĩu rĩ muma kũu mwacokire mũgĩũka Nairobi kana rĩu rĩ o hau tũkĩgĩa na preparation ya gwĩciria ũndũ ũngĩ tũgĩciria rĩu no tũke Nairobi na rĩu nĩho twambĩrĩirie gwĩciria maũndũ ma gũcaria nyũmba gũkũ Nairobi tũgĩũka tũgĩcaria Kitengela ĩkĩaga tũgĩũka tũkĩgeria gũcaria nginya kũndũ ta Kasarani tũkĩaga no twarĩ na Mayaniko warĩ Rwai niwe watuoneire nafasi rĩu gũkũ mũgũka mwendie mbaũ rĩu twauma na kũu tũkĩona rĩu hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka rĩu no tũkire gũkũ twĩ introduce na maũndũ mangĩ nĩguo twaigire mbaũ na kũrĩa rĩ tondũ nĩmwakĩgũrĩte marori na ngari rĩ cigũcoka cithiĩ kũ rĩu rĩ ndũgĩthikĩrĩrie rĩu maũndũ rĩu no ngĩnjĩta ta ũnjĩtire mũthenya ũngĩ ngwĩre tambo tũganĩre icio eni ngari ĩgĩũka ĩkĩnoka tũrĩ ona kũu rĩu Kĩrĩnyaga ĩkĩnoka injini yanoka injini rĩ nĩguo rĩu tweyũririe rĩu gũkũ gũgũthiĩ atĩa nĩguo rĩu twakĩmĩendirie tũkĩmenya rĩu reke tũmĩendie tũkĩmĩendia tũgĩthiĩ tũkĩigĩrĩra Equity arabu twaigĩrĩra Equity rĩ nĩguo rĩu twacokire tũkĩgũra kĩrĩa tũkĩgũra rĩu rori ĩngĩ no rĩu kuma rĩu kũgũra rori ĩngĩ rĩ rĩu tiguo twakĩonire rĩu wĩra nĩwambĩrĩria gũthũka kũrĩa Mwea biũ rĩu tũgĩkorwo rĩu kũu Kĩrĩnyaga gũtirĩ ũndũ tũreka tũgĩkorwo rĩu ona kwendia nĩho ngũkwĩraga ona igana rĩtiakinyaga twakinyirie merĩ rĩmwe na mũthenya ũmwe tũkahana tũtarĩ kĩndũ tũkaga kwendia kĩndũ so rĩu tũkĩona rĩu hatirĩ bata gũikara kũndũ kũrĩkũ hatirĩ bata gũikara kũndũ kũu so rĩu tũkĩambĩrĩria gwĩciria ũrĩa tũngĩ no mũndũ nĩagĩciragia outside box nĩguo tũgĩciria rĩu tumagare tũkiumagara tũgĩthiĩ gũgĩcaria green pasture nĩ tondũ kũu nĩ gwagĩtũrema na nĩ gwagĩikara ũguo gwagĩikara mũgĩũka Nairobi tũgĩũka Nairobi tuoka Nairobi rĩ nĩguo twagerire gũthiĩ gũcaria kũndũ tũngĩhurũkĩra kana tũngĩrutĩra wĩra tũgĩthiĩ Kitengela tũgeciria ũhoro wa Kasarani but twarĩ na uncle ũmwe wakoragwo Rwai nĩguo rĩu agĩtwĩrire ĩhĩ ũkai haha nĩngũmũhe handũ mũke atĩa agĩtũcarĩria kĩa twacarĩrio kĩa rĩu tiguo twagĩthire tũkĩambĩrĩria handũ a space ya kwenderia kĩrĩa ya kwenderia mbaũ tũgĩcia wĩra ũrĩa mwega tũngĩiga nĩ wa mbaũ na tũkĩiga na tũkĩambĩrĩria kwendia no rĩu twambĩrĩria kwendia na tũtaninĩte mweri rĩ okay niĩ ndambire mũthuri wakwa akĩnjamba ũthiĩ ũingĩre niĩ na niĩ na gũkũ thutha thondekage maũndũ nĩgetha twĩke atĩa nĩgetha rĩu njũke tũrĩ ithuothe no we ambe wĩke atĩa ambe ũthiage sasa mimi nikakuja rĩu gũgĩthiaga rĩu tiguo rĩu niĩ ndagĩũkagire Nairobi nake agĩgĩtigwo Mwea agĩkĩambĩrĩria rĩu gũthondeka 1 2 3 no rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire kĩndũ tũkĩrĩkia mweri ngenina mweri gũkũ Nairobi sasa ndivyo alikuja rĩu gũgĩũka Nairobi rĩu tiguo rĩu twagĩikarire kiumia kĩa mbere gĩa kerĩ tũtekũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ mũndũ akiuma na kũu arauma agoka augĩte nĩ ararĩo nĩ kĩongo kũrĩa rĩu akiuma na kũrĩa agoka kauga atĩrĩ mimi naumwa na kichwa amũria atĩ kĩongo ndũĩ to ũrĩa kĩoya arũme matigĩthiaga thibitarĩ arũme ona mũndũ aturwo to gatawa akĩmeragia ka malaria mara kameria Panadol headaches ndio nĩguo headaches ciafiumĩte agĩũka rĩu agakĩmeria headaches kĩongo gĩgakĩhora rĩu nĩguo twaikarangire akĩnjĩra we mimi hivyo nimesikia ndiraigua wega nĩguo rĩu twagĩũkĩrire rĩu tũgĩkiuga gĩgĩthiĩ thibitarĩ within 3 weeks in Nairobi mũndũ athiaga akauma Mwea agoka nĩgetha rĩu agĩthondeke maũndũ na kũrĩa agĩũke biũ wothe na agĩkorirwo wothe koguo ũguo arĩirwo nĩ kĩongo noguo twathire tũgĩthiĩ Mama Lucy tũgĩthiĩ Kenyatta agĩtema no ũguo agĩkua agĩkiumĩrio ro ũguo ona atarĩ kwahĩrĩ koguo rĩu ona ũrĩa ona ndokire kuona wĩra wa mbaũ ndawonire wega no okaga agoka ũtukũ rĩu nĩ ndatindaga wĩra-inĩ rĩu koguo ndawonire wega atĩrĩrĩ gwĩciragia nĩkĩ gĩathiaga na mbere mwena ũrĩa mwena ũrĩa no ngaũiru na macaitani makwa ngoma
no ngariri no macaitani tondu wa riri no Mwea niko Mwea akorwo ni uyu horo wa Kirinyaga ri ni gukoragwo na witchcraft muingi muno andu maugaga Gikuyu gitire urogi no kiurogi anga nakio riu giratongoria no urogi ya Gikuyu kiri urogi koguo ni munyaka ona waumite mbere ni ona ngui cia toko menda gutura ithuothe utige ciana citu woi no riu ni wakiherete na ciana agatigo kuria nyika ndeherete na ciana ndari na ciana igiri ndari na kahii na kairitu we wale otonini tu riu ni wagitigirwo ciana ni ciana cigana hindi iyo igiri na hindi iyo riu ndikiri na ball ya 1 month ona hindi iyo kandona ona ndire ndiramira ndirenda kumirutira ita surprise ati ndina ball ona ndetereire riu nwambie riu ni kwambiria kwiyuria riu ni naku yes ndui riu wira wa bawe haha onako wa twira wari munene uguo no wari wira mwega ni riu ni ndagitigwo riu na kuhingicana hakiri no wahingicana riu nduri mbere kana thutha na mundu uria murateithanagia nake ri ni eherera riu ni nani ngikiambiriria riu wira ngigithie na mbere na wira na riu ri hindi ni mwaka uriku 2012 okay tindika wira biu riu nyambie gutindika wira na cio Nairobi ndukiu kuri uguruki niguo uguruki muingi ati mamenya ati wi haha hena kindu kirauma haha hena kindu kigeni mikora yothe ni hindi yukagirira koguo na guko no kugio ni mikora ona guko no ngugio ona guko no ngugio wira wa mbao anjirite ni ekunduta ndiaurutite muno na ndiaui so riu ni kuka kugeria kwiruta riu ndirakiruta ndi wiki kwambiria kugeria kwiruta wapi mara ni uroka ni urahenio ukageria guthima mbao riu urathima mbao ri ona we utoi ukageria riu gucithima ugathima kuri me ukagukuhenia kuri me gukwira uma nginya ngigiuka riu ngiambiriria kunyita raini cia mbao ucoka riu he gukinya ha utigana na wira wa mbao na acokire ukiruta wira ungi uriku riu wira wa mbao ndautigeire riri hagiuka andu mendaga mbao yes na mendaga mbao nyingi riu haha umenye riu haha uguo hena andu marenda mbao na he andu manyendagiria mbao koguo riu haha ri nie ndimenyaga undu uri itamenyaga ni atiriri mundu uyu wandehagira mbao ri kana niwe wathondekire raini njuke ndunywo mbao kana nengerane mbao njege kurihwo ndimenyaga uria hathire tondu it's like kifunga macho tondu nie ndokire guku okay ngiuka kwendia mbao ri ngiuka ngirwo ndware mbao Tawara na ngiheo ndware fiti I think ciari fiti kindu 2,000 nwanyita na ngikira ngari-ini na ngitwara yes ndatwara ri aria ndatwarire manjirire atiriri muthungu uria uroka kuri hari mweterere kido koguo ngari iri etwarire ri iguka itemba nwanyita na ethie koguo nawe wetereire mundu ucio kiari arihe ino ni Nairobi ugithambio uguo niguo ndambia guthambia na ndire mundu nderire ona ukana o even our in-laws yes watigana na wira wa mbao ucoka urute wira uriku riu ndatigana na wira wa mbao nguka okay ngahoya Ngai muno tondu mami ni anderete no horo wa gwitigira Ngai no horo wa gukorwo nditigirite Ngai na ndari o muhonoku koguo riu ri niguo riu ndacokire riu ngiambia kuhoya Ngai na ngira Mwathani andirikane ndera Mwathani andirikane ri ngikira ndio wiki we ndokira menya atumia mazikaga ati ngithio bengi ya cooperative ngithie ngihingura bengi ya cooperative na ngiambiriria ku cooperative mbere ni ndahingurite cooperative na ngambagiriria gwikagira mbeca kuo na bengi yakwa ni yonanagia bengi no ngombe yes no he handu kwi period ndaikarire itekuhota gwikira mbeca koguo riu ndathie gwika atiri niguo ndakorire riu ndingiheo koguo ngithie ngionana na mundu wa bengi manager wa bengi mutumia Ngai ari ona ndari na viva mbere ya Ngai ona nginya kuri andu Ngai ni ahete viva
Riu koguo niguo ndathire ngithie he manager ucio na tukiaria nake na agikira ngari yake maguta tugithie nginya haria ndi wira kibanja kiria ndari nakio. Riu mambe mathimo ne mundu kana arahoya wira ni kuu ari ni kwarenda kuiga tondu nie ndathie ndaingira kuu ndambire ngimwira atiriri ndina handu ingirutira wira na ni very strategic lakini sina pesa. Yes. And I need money. Koguo akinjira atiri mbere nene nie ngwamba guka kuona kuria urutagira wira. Yes. Hau uratura reke tuke tuone. Yes. Riu niguo twagithire nake. Ikira ngari yake maguta tukithie nake. Yes. Tugioka na tukiona handu na akinjira sawa sawa ni approve ni handu hega. Na niona gwakwa nyumba na agicoka wira-ini ni agikindiga akinjira ni ekunjita. Agikinjita ngithii ngiyuria roni ndaiyuria roni rwa 150. Wow. Na akinjira ni ekuhe lakini no nginya njeterere nginya kuria kungi andu a roni metike atia ma approve. Sasa si mimi nikangojea. Yes. Can you imagine ndetereire mieri 6 150. 150. Ndetereire mieri 6. Na hindi yo ndetereire mieri 6 no ndakigiragira maundu maingi ndikio haria kiwanja giakwa ndire kindu ndirendia. Koguo riu no gweterera ongegeragia riu hau hakiri na mbao no ona ciagithira ni itigaragia mago mathirefu. Riu koguo hau riu no ndakendagia mathirefu no ndakigeragia kwendia mathirefu. Na to ndu na mbia cia kure stock wingi ndire na mbeca na hindi yo riu ndirakuhe uhoro wa kindu mwaka umwe maundu macio ndagereire thiini wa mwaka umwe. Na niguo ndacokire ngioka riu ngioka kugia mwana no ngiendagia mathirefu itari ndiraheo roni. Koguo riu ri ndagia mwana ri ndaikarire hau na mathirefu makwa. Koguo ndathire ngigia mwana ngicoka ngitiga mwana nyumba ngigia na kairitu kama ikazi niko kanjikaragiria mwana. So ndacokire wira-ini ndi muciari wa wira-ini ndi muciari wa thiku imwe one day. What do you mean? Yes. Ndi muciari wa thiku ino muciari wa thiku imwe. Koguo ngitiga my cousin ni agiuka akijika my brother niwe wambire guka akiamba akijikara my cousin niwe wambire guka akianjira guikara na mwana wakwa na ni ngathia wira-ini. Riu mundu munini akirio na hinya. Riu niguo ndaikarire wira-ini ngigieterera mieri 6 gigikinya na ngioka riu ngikiheo roni. Riu ndaheo roni ndiaigire wira ucio wa mbao ringi tondu ni ndagi kimenya na ni hoya utumite heo roni ruria ngiuga nie ndingeiga wira wa mbao ringi. Koguo riu ngigia na ngitaria mundu fundi agioka akinjakira a structure arire kugura indo icio na whatever ciarire 75. So ngigia na murata ungi wari my neighbor endagia indo cia furnitures. Ucio niwe riu twathire nake ngiri ingi ciatigarire 75 kindu almost 70. Tugithie nake ngikigura tuindo turia ndagurire. Ndagura riu tugioka tukiambiriria wira ngioka ngiambiriria wira na ngimwira nie indo icio ona korwo itiguthie mimi ni wewe nitarudishia uze. Tu ni iti metha mashura icio riu matanda kile kitu. Ngiona maundu ni mega niguo riu twagithire riu tugigithondekania maundu uguo. Ngikiona ni ndagia tubeca tu ndagiire ri tiguo riu ndagicokire ngioka ngigura plot. Riu ri tubeca tu tuwona ri wona biacara-ini ino ya kwendia riu iti. Koguo riu tubeca turia mwari natuo mbere hindi mwari na makari mukendia ni ciathirire ciothe. Icio ni ciathirire. Ici ningi wona. Riu ici ingi ningi ndona. Gabuloti kiu kugura riu ni guku turi. Riu ni guku turi. Wow. Yes. Riu guku ni gwaku. Guku ni gwakwa. Ndirutire wira na kuhaso. Yes. Gutunywo gukira kurugama kugwa kurera ciana uthi thukuru. Ona wira uria. Ona wira uria waiti. No gurutaga no muthi uyu. Ona no gurutaga no ni hakinyire handu. Kindu nigetha njuke ngioka ndarikia kugura plot ino ndamigurire 2019. Okay. Yes. Ndari na kimwana kiariho kinini giakoretwo giokaga kurikia cukuru. Gikirwara measles. Nona. Kiarwara measles ri tugikoma kuria Mata Hospital. Tugikoma Mata Hospital na kumagia hau ri nie ndi Mata Hospital ri ngithie kurora mwana wakwa kana ngiikeria mwana ri wira uria ndatigite ri ukiiywo wa indo ici riu ningi ikawe na mutino uhana atia na ni Nairobi ukihatwo wothe ngitigo itari kindu
koguo riu ngikorwo riu nie ndugamite uguo ndire muthuri ucio ni mwana wi thibitari ndi kundu kugeni ni ndathama na ndire wira na ciana ndina ciana thukuru kigi ndatigirwo kiari ndage ni kigire thukuru ndina kairitu we cukuru na kamwana nako nikarikia na niko gakomete Mata Hospital. Riu no akiona riu maundu but so far so good ruginya hau ukinyite. Riu nginyagia hau nginyite ndiragatha Ngai na ni nyonete Ngai thiini wa muturire wakwa tondu riu kumagia hindi yo ona ndaiywo kuria he muthuri umwe uria wangomborithitie kiwanja ona uria ndirathinika kinjira agiuka kinjira anjitaga Waithira tondu my name is Waithira kinjira Waithira hena nyumba irakagwo ni muigai wa Njoroge o haria Kamakis na ene bawarendia ici cia waste arikia gwaka na ndena bata nacio koguo akinjira ebu kibia hamba ngari ino yakwa ngutware nginya ho ngikihamba ngari yake na tugithie na ngikiona mbao mabao mathaka muno mbao nyingi piu ciari rori 3 muigai wa Njoroge thengio muno tondu ni wanyendeirie ti kuhe waheire no ni wanyendeirie no thiini wa rori ni icio 3 ri wanyendeirie 10,000. Wow. Muigai wa that was my first time kugeithia muigai wa Njoroge. Mugikaru nake biashara hapa kwa hapa. Haha muigai wa Njoroge na utakirore nie riu tukinegotiate na muigai. Tugikia riu muigai agikinjira mbao ici ni ndakwenda 10,000 kumisio the ukue hata kuwe uthie nacio. Ni ndio kana ni gukindora akindorithia akiona Guzia no ngoro yako ndaguteithia to ni agiteithagia andu. Ndio kana ni ngoro akigeire nayo. Nie muthuri ucio nginya umuthi uyu ri. Ona muone thare TV ni ugaga uyu ni hena handu ajikirie kabere. Yes. Agioka akinjira mbao icirehe 10,000. Nie riu ngikimwira please njitikiria thie ngire mbeca tondu ona ndiri na mbeca. Ndiri ona kihaha reke binduke. Na ndugacineane. Nĩ haria nguthi kuruta mbi. Ngithie oro wa itauni. Mayani ko ni very popular ni oikaine muno. Yes. Koguo riu andu aria mamuiri ngithio handu ona niko ndoi ngithie handu M-Pesa-ini ngimwira we githe ndui so and so nie ndi mwana wake na wona mbeca ici ciora ndenda uhe 10,000 na wona mbeca ici ciora uthio gwa thuku ndahurire thimu ndio kuria kwa muigai ndarikia kumunengere 10,000 kirori kiu gigiuka gikinengere gigiuka gigikira mbao iria ndakiheirwo ni muigai agikira na agicitwara na Ngai agituika Ngai biashara ikiukira ringi biashara igiukira kuria ndaikarite ndari na hakuhi mieri 10 tari ndariha ndari na tumathire nyumba ndari na mathire ma mwaka mugima itekuhota kuriha. Yes. Ngiuga nine mwaka ngiuga nine hwaini ucio kuma kurikia kugira rori 3 cia mbao ri ndari mwendi 100,000 mbao iria cia 10,000 mbao iria cia 10,000 cia muigai 100,000 na we mu biashara. Yes. Wow. Endia 100,000 ngiriha hau ndari ngiriha nyumba na ngigithie na mbere na muturire. Wow. Yes. Nice. Na riu wi sawa na thaisi no riu tuge wira ucio rauga wa furnitures no gurutaga no muthi uyu riu hindi yo ri no guo ndutaga nginya umuthi uyu wira ucio wa furniture na hindi yo wona wathire hindi yo ndaheirwo ndendirie 100,000 ri ndiendire uguo ndambire ngiriha nyumba iria ndaikaraga. Yes. Ngiriha ploti iria ndarutagira wira guku riu ndina mbao na ngirihira ciana thukuru. Wow. Koguo riu ngitigwo riu nduri na mbia no mathiri nduri ndire na mbia no mathiri ndire niguo we ndidakiona riu ukiri na gafroti warihira ciana thukuru nyumba kuria uikara ni wariha nginya mathire warikia kiharo kuria urutagira wira ni warikia ugucoka uthukumia atia uke wakiruga froti gaka gaku. Okay.
Kaburoti nigetha njuke njake guku riu urona kaburoti njakite ni na make ona nginya kwena ni urakirera nguku nderete biu riu nigetha njuke njake guku gwakwa ri ndirakwira mundu wa Ngai ni akoragwo na magerio maingi biu ndokire kuria ndaikaraga ri tondu riu mugikuyu na wamuona no mugikuyu ni mugi ndambire ngirora kuria ndiraikara kwina mbeca nyingi ngithama nyumba ya mbere ngithama ya keri riu ndathiaga na uria ndirathie urathie uthiite thi no hena uria ureka tondu hena undu ndireka na hena undu ndirona ni batie gwika na ni ndirarora na haria kabere ngona atiriri handu haha maica maya ingirega kwibanga riu utiguikara wega riu ndebangire kuria ndaikaraga ri kiria giatumire ona ndibange rimwe ona kaba gukoragwo ni magerio muthuri uria ndaikaraga gwake ri akirire akinjira atiriri ndakwira atiriri guku tutikomborizagia single mothers tutikomborizagia nyumba single mothers na ndiui guku uraingirire atia we ndiui guku uraingirire atia ngimwira riu ri ni Ngai uratumire njike atia ni Ngai uratumire nyingire kinjira no menye ni ona watua kuriha na mbeca ni tandora wega ni mwene giuku no ni ndukandihe uthii urihe mutumia wakwa ngimwira ni sawa sawa ni ngumuriha ni ndirega kuriha ndirihaga mutumia waku niguo riu twagiikarire ngithie ngiriha mweri ona utakinyite utathirite ri uka guthira ri akinjira atiriri no menya ni ndirenda kumenya thairio uingiraga nyumba ngimwira atiriri riu thairia nyingiraga nyumba na ndi mundu wa biashara ri urandorera niki ni tondu ni ndirenda kumenya uria muraingira nake na uria murauma nake ngimwira ni ndirakwirire atiriri nie ndire mundu njingiraga nake na ndire mundu njikaraga nake niguo twagiikarangire uguo agikara o akinduiragia kiroko tene agokira ageta kaika mwana gakwa kindu 5 aigue kana ni kuri mundu agioka akamwira mamu ametoka mamu hayuko ametoka muthuri agathie nie ndagika iwe ngirakara akinjira ngimwira reke ngwire agioka hari ni tuhitukanite uguo akinjingeithia ngimwira ni kwega akinjira atiriri ndirakwirire atiriri ati guku wina bahati we turakwirire uingire guku gutingiragwo ni masingle mothers ngimwira ndakwira witikie Ngai uria hoyaga muoyo ri uhe mieri iyo itatu mweri wa gatatu ndukanyona guku gwaku nguthie kuria gwi gwakwa na by the way Ngai ni aiguaga na mamuhoya hindi iria ngoro indakaru inamite akuigua acokagia mahoya ihenya within those 3 months ni ndabangite kuyakira kanyumba gakwa kanini ndigugeta kanini ni nyumba nene ni ndahotete gwaka within those 3 months na Ngai akindeithia koguo ndakire nayo korona egiuka koguo Ngai ndendaga njike atia ndendaga ndasafa niguo koguo riu nie ndi gwakwa na riu ri korona yangorire gwakwa mundu uyu ri mundu uraguchunguca uguo ri niki kiuru ukigeri gwiciria kujunguca gwakwa ta gukohithia akionaga hii nimenoki nayo ni mali safi nataka kujua nani anaida hii mali anie ngemwira ni sio hivyo nukieherera no githi gwaku nie ndegemeagira Ngai uria wi iguru koguo ko ureciria ni muthuri uyu njigite haha ri no not a man ni Ngai uria wi iguru na ni onire niwe niri we ni mwanamke bomba riu ri he mutumia wi haria mucii ni undu uria ingira mutumia wothe wi single hena mwihoko mutumia wothe a widow hena mwihoko even widowers hari ona mwihoko undu uria wagiriire ni ndugakue ngoro na uige Ngai mbere maundu-ini maku mothe Ngai gutiri undu ataremago ahotaga maundu mothe wamwita no nginya agagwitika undu ungi ngukwira ona ugitaga Ngai ni endaga mundu uramwita na ena ciiko areka undu na ciiko tariu nie ni ndokire ni ndamuhe kohoro ndamwira ni ndokire ngikorwo riu ndire wira no ndi gwakwa na riu right now wira uria ndutaga ndacokirie o uria wa furniture na ndacokirie thuru gwika atia ndathire mijengo nithienda kwa mijengo
na nilienda nikaanza kufanya kazi na ngeruta wira ndarihagwo 600 muthenya na tuwira twa ku side hustle ku tumawira hapa na pale ndiacaguraga wira riu ngikwira atia we mutumia wi hau ndukacagurage wira wige Ngai mbere na ndugakue ngoro ona magerio moka mariku kana mariku jipe moyo jipe nguvu saa hii mimi naambia Mungu ni asante ni tondu Ngai ni andirikanite na bado no nguthie na kumwihoka no nguthie na mbere na gwika na kumuhoya na thie na mbere na kwirutaniria nie ingeterwo kawira either ni kariku tariu nie ni njitagirwo mawira nginya ma kwendia mahiga hithiaga ngendia material cio kangora ni njitirio kagoto ni njitirio muthanga na ti wira njowe ni kwiruta ukaigwa ni ndirageria ni ndiretwo tumaundu tuingi muno ngaigwa na kuria uguo ni ndirerwo ni wendagia nguku ngathia matu ngagura nguku ngamarehera na hindi iyo niona wanjuria kana ni ndutaga wira ucio fulani ngukwira hii ona itaui na ngona 500 makwa mwana wakwa akaria na akanyua riu ndakwira ndukeire kana wira uri ati ugage ati tondu ati nduri muthuri ati nduri na mundu ukurehagira kama mimi sasa hata sina hata saa hii sina na yule anataka mimi labda aseme aongee vizuri ni mtu anaweza kufanya kazi kama mimi ti mundu tungirarira koguo wewe mutumia wi hau ndukae gucagura wira mwana waku arie na hone na thome na Ngai ni egukuonekanira.